Ino niyo hihi bica iria igitariria wega hathara iria ahuri a biacara thoko-ini ya Gikomba makoretio ni mwaki uria uratuthukirio tuku na utari uramenyeka kihumo kiaguo. Uyu ni muhuri umwe wa biacara akigeria gucokaniria kiria gitigarite biacara-ini yake ya kwendia mbao iria niyo kirimio giake. Nugamite ni hakwa mbao ciakwa ni irone nicio ici ihite nicio ici ironeka ihite na unfortunately tondu ni ndiraitite mbao ira kiroko riu ni ndirona ni thiete hathara nene muno tirame kora mwaki umite na ni mwaki ginyo tone mwaki wa gwoki tondu mwaki ginyo tangihorekire wakanire gatagate-ini kamwira andu mambite kothaia gatagate-ini wambi guthi na mbere na guthi utheremete na wathema na njira nene muno ndena furniture na yothe ni yahia rita ria gatatu kuhirwo no mwaki utumenyaga kuria umaga twaruhuriro thimu thaa 7 cia utuku ndatuika ni kurahia nino gukira njukirire ndo ya nduthi twatuika gukinya twakora na gutiki tungithara. Mwaki uyu uri atuthukire ta thaa 8 cia utuku no ucungiririe ikuo cia andu matanyihiire 15 na nguraro cia angi aingi. Unfortunately, we lost about 15 people, Kenya citizens. We also lost, had about 70 casualties who have been taken to Kenyatta National Hospital and other hospitals. They are undergoing treatment. We have done a lot of evacuation from about 17 buildings. Nyumba ici cia guikarwo iria iri hakuhi na ibanda ici cia mbao iranyitire mwaki mwena wa mbere uria noguo andu mangirahotire gwitharira no mageria mao ma kuhonokia matina kinyanira. Riri tirita ria mbere thoko ino kuhia ona gukorwo mahinda macio mangi mwaki nduri wakira na ukinyira nyumba ici. Ahuri biacara aya ona atongoria riu ni moretie ruhonge rwa Uthuthuria rwike mituki na rutuirio kihumo kia miaki ino ya ihinda kwa ihinda guku Gikomba. Ni kuratuika kwina andu mena marauga ni gucinirwo niguo maingatwo ha no nyita mubunge wao ni nguga ndigwitikira andu maingatwo na ndigwiciria kuri mundu ungiuka gucinira andu athukie mari ya mbeca nyingi u nigetha ingate ona kabokia twire andu acio mehere hau gukira kwananga indo cia muingi koguo ni nguga nyita mubunge wa starehe gutire mundu kuingatwo hari ari tondu no nginya turute wira andu marute wira nigetha mathomithie ciana ciao marihe nyumba ciao tutingikiuga ati tuingate andu a boda boda tuingate huka tauni ningi tuke nginya Gikomba tuingate aya mbao. Ultimately, because this clearly is arson, I will not take any other. I mean, this is clearly arson. Fire starting in 2-3 different areas at the same time cannot be spontaneous. You know, the DCI, please, we have seen your capacity, your capability. Angalia hii pia, tafadhali. Because we can't be coming every 5 months. Makihinga biacara ciao hwai waira enderia ambao haha gicigo-ini giki gia Gikomba maroi ni mekoroka na mathie na mbere na kuruta wira wao o toria ari mutugo no mwaki uria utari uramenyeka kihumo kiaguo riu niguo utuite indo ciao tuhu wa tuhu mwihoko wao wothe ukorira thi riu makiuria thirikari ikinyukie makinya ma naihenya kumenya kihumo kia mwaki uyu nao ene nyumba iria kana aria maraikaraga nyumba iria aingi ni matete mio yao family ciao igatigwo ciina kieha. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ken Wakuraya.